Ũmũthĩ tega matũ wũigue ndeto cingĩiganĩra kũrĩ ũndũ na hĩ. Ndaigua ũhoro ũcio wĩ wa kĩmako mũno. Ĩno nĩ njamba ya ũkũrũ wa thĩ ĩ njera kuma Meru. Ũyũ athomaga kothi cia mbaũ gũkũ njera na kũiga ũtheru wa njera. Aragũtha mĩaka 5 njera. Mĩaka ĩno ya njera rĩmwe nĩ ĩrahahũra mũndũ muohwo agĩkwĩra rĩrĩa akauma njera. Kũndũ gwĩtagwo Gĩtĩmbĩ-inĩ. Na gũkũ ndacirire cira wakwa gĩtĩ au ũguo Meru taũni igoti-inĩ ngĩogwo. Ndaogwo ngĩnina mĩaka 2 kũrĩa Meru prison. Rĩu nĩrĩo ndagĩũkire kũrehwo na gũkũ nĩ transfer ngĩrehwo gũkũ. Gũkũ ndagĩũkire 2022. Cira wakwa wanjĩrĩrĩtie 2019. Rĩu ngĩrehwo gũkũ 2022. Ngĩikara 2022 nginyagia thaa ici ndĩninĩte njera na kuma gũkũ rĩu nĩ kandi ya yani ũguo nyumaga 2039 nĩrĩo nyumaga njera. Na mĩaka yakwa ndĩna nginyagia thaa ici rĩu ndĩna mĩaka 36. Ndĩmũkinyie 36. Rĩu niĩ ndibangĩte gũikara njera mĩaka ĩno yothe tondũ nĩ ndageririe kwandĩka appeal kũrĩa High Court ĩgĩntindĩka. Rĩu yantindĩka kũrĩa High Court rĩ, rĩu thaa ici nĩ nyandĩkĩte Kenya Court mwaka wa 2024. Nĩ nyandĩkĩte Kenya Court na ndĩna namba ya appeal nĩyo njetererete nyone okorwo Ngai nĩ akũnyonokanĩra. Nginya ndinatinĩrio kĩogo gĩkĩ. Kĩogo gĩkĩ ndayogirwo kĩogo kĩnene mũno. Kĩogo gĩkĩ rĩ, kĩogo gĩkĩ no Ngai ũĩ tondũ no gũkũ nĩ kwa mathĩna maingĩ mũno. Gũkũ no kwa mathĩna maingĩ mũno rĩu no kwĩyũmia. Mũndũ ũyũ wa Meru aranjĩra nĩoyanĩte na mũtumia wene na magatuma ndũgũ. Cibũ wake nĩ aragwetwo haha rũgano-inĩ. Rĩu nĩ ndarĩ na ũrata na mũirĩtu ũmwe. Ũcio mũirĩtu ona twĩna ũrata ũguo nĩ ndakoragwo njũĩ nĩ mũtumia wene. No ti nĩ ahĩtũkaga mathaa maingĩ, nĩ okaga hĩndĩ ĩmwe na ĩmwe agoka, nĩ okaga kaingĩ gwakwa. Rĩu mũthenya kwĩna nĩ arĩ na mũthenya ũrĩa okire, hau mbere nĩ twarĩ twengĩcana na cibũ wakwa. Rĩu twengĩcana na cibũ rĩ, ngĩmũthreatening. Nondũ niĩ ntoĩ maũndũ ma okorwo maũndũ mĩario ĩrĩa ndarĩrie hĩndĩ ĩyo nondũ ndarĩ mũrakaru nondũ nĩ nduthi yakwa akuĩte akĩmĩtĩra thirikari. Rĩu niĩ nĩ ndaririe na mũrakaro ngĩmwĩra ona okorwo wĩ thibũ kana okorwo ũtirĩ thibũ niĩ nĩ harĩa ngakũnyitĩra nĩ ngakũnina. Rĩu nĩ atũrĩte anjethete mũno. Rĩu mũthenya ũcio nĩ aigirwe nĩ ndoneka na nĩ ndoneka na mũirĩtu. Rĩu akĩmenya rĩu andũ aya nĩ ngũmakora. Na nĩ otire gũka na agĩnkora. Na hĩndĩ ĩyo okire rĩ, agĩũkire na community. Nĩ otũranĩtie andũ aingĩ mũno makũmũtwarie kũnyita. Rĩu oka na andũ acio ona mũthuri wa mũtumia ũyũ agĩkorwo arĩ hau ũguo. Nĩ ũmwe wa andũ acio. Rĩu mũtumia ũyũ mũirĩtu ũyũ rĩ, ndĩronire mũthuri wake onake akiuga nĩ kũnyitwo, yani tũtauma kĩmwe. Nĩ kũmũnyita ngũmũnyitĩte ngĩmũrehe na gũkũ. Rĩu hau ũguo nĩrĩo ndekire atĩ andũ acio makĩnguraria na tũgĩka ũguo nginyagia ngĩtwarwo igoti-inĩ na cira ũcio. Rĩu ndathiĩ igoti-inĩ, nĩ ndathire tondũ nĩ ndarĩ na ũguoya mũno tondũ ntanathiĩ igoti-inĩ hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu ndathiĩ igoti-inĩ nĩ ndathire igoti-inĩ ngĩrega kwĩra njanji ũhoro wa ma, ngĩrega kũmwĩra mũndũ ũcio nĩ tũaine nake. Ngĩgamba cira ndege ngĩregaga mũndũ ũrĩa ngiugaga niĩ ntimũĩ. Rĩu cira ũgĩũka ũgĩnkomera. Mũtumia ũyũ twanjanĩrie nake kũmũkua. Kũmũkua ndamũkuire. Arĩ mwarimũ. Arutaga wĩra wa warimũ. Riu au kumukua tukiarania uguo tukithie uguo tukigithania nake. Mwanake uyu ambiriirie na kuhenia jaji. Jaji anga ndathakagirwo. Kiathire uguo akiuga ni rape tondu nietigirire kuga ni turi ndugu nake, yani ni tugithanagia nake ni tuoine. Nani ndathii igoti-inĩ rĩ, aria ndeingicire nani ntethire kwira igoti, ntathire njerethere, yani njiri ntariri igoti wega ni ni tuoine na mundu uyu. Ndagikire cira tutioine na mundu uyu. Ona cira ino, ona kesi ino ntoyo okorwo ni kunjoa miaka mingi uguo. Ndagire kwaria ma, ni ndagire kwaria ma tondu ni ndonaga ndo uria nda ni kwingica ndeingicire tondu nie ntoi maundu macira nkiona ndauga ni njui mundu uyu nirio nkuogwo. Ndona ndauga nti uyu mundu uyu nirio nkurekio. Riu nie akibindire njuge nti uyu itaki uyu mundu uyu. Riu ugikorwo na hindi iyo nirio ndirengica biu riu. Ni woi mutumia ucio ni mutumia wene hii kwi ndeto. Ni ndoi ni mutumia wene. Thabarĩ ĩno twathire nake ĩtarĩ ndaihu, tũtarĩ twathiĩte mũno ũguo nĩ ta kĩndũ ta nĩ ta kĩndũ ta mwaka ũguo na mwaka tũtaninĩte biũ. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo yarĩ mũthenya wa kana. Nĩũĩ ũcio mũthuri wake ndakoragwo na kahinda kaingĩ ga gũkorwo nake. Rĩu nĩokaga arĩ niĩ. Rĩu nĩ arĩ na mimba ya mũthuri ũcio wake. Nyonaga takio gĩtũmi kĩa niĩ andũge. Akiona rĩu no ahote gũkorwo no ate mĩena yothe. Niĩ itakĩũĩ okorwo ena nda tondũ nda yake ĩtonekaga. Hĩndĩ ĩrĩa twathire gwĩka cira nĩrĩo athiĩ kũthimwo rĩ, nondũ nĩ twahĩtũkĩrire arĩ kũthimwo. Rĩu nĩrĩo kwamenyekanaga nĩ arĩ na nda. Nĩo ndamenyire nĩ arĩ na nda. Gũthimwo kuonanirie atĩa? Gũthimwo rĩ, gũthimwo nĩ kuonanirie, nĩ kuonanirie ũcio mandamu nĩ nĩ ũcikĩte kũrĩ kĩu gĩtendo. Nĩonanaga nĩ njĩkĩte wendo nake. Mageria mothe maringire ihigama mĩaka na mĩaka njera. Gĩko ta gĩkĩ kĩerekagĩria mũndũ ũgwati-inĩ. Ona ũcio mũthuri wake nĩ acokire, nĩ mathire onake tondũ nĩ aremirwo gũikara kũrĩa nĩ ũndũ wa thoni. Tondũ rĩu arutwo arĩa arutanaga nĩ aremirwo gũikarania na arutwo arĩa nondũ arutwo nĩ mamenyire mũndũ ũcio nĩ mamenyire mũndũ ũcio nĩ anyitwo na mũndũ mũna. Yani we nĩ aremirwo nĩ thoni. Cibũ? Cibũ nake arĩ o kuo. Cibũ arĩ o kuo. Rĩu ona cibũ ũyũ niĩ ntikoragwo na maũndũ nake niĩ na ntirĩ na maũndũ nake. Ona kesi ĩno ĩrĩngĩ koguo koti ĩndekereirie niĩ ntingĩhota kũthiĩ ona gwĩtia ona kibikibi ĩno ona kĩ. Mau maũndũ nĩ ndamarutire ngoro-inĩ yakwa. Threatening yarĩ ya kahinda kana na kũu thutha. Rĩu threatening ĩno ũrĩa athiĩ aerwo mũndũ ũyũ Harũni nĩoneka agĩũka kũnyita rĩ, nĩrĩo mokire na andũ acio tondũ nĩerirwo Harũni nĩoneka na arĩ na mũtumia. Nĩ maingĩra kũndũ kũ me mũciĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa okire rĩ, ataokire e ika, agĩũkire na andũ acio ake kũu ũcio thibũ agĩũka mũthuri wa njama ũcio nake nĩ arĩ ho. Yani mũthuri wa mũtumia ũcio nĩ arĩ hau ũguo. Rĩu mũtumia hĩndĩ ĩrĩa onire mũthuri wake rĩ, we ndaenderee kuga nĩ tuoine nake. Nani ndathiĩ igoti-inĩ ntaugire nĩ tuoine na mũtumia. Niĩ nĩ ndarĩ ndaumagara nja ani nondũ nĩ ndaigirwo inegene rĩa nduthi. Rĩa nduthi na ndikigua andũ nĩ aingĩ na nĩ ndarĩ ndaumagara nja. Lakini ũcio nĩ atigĩrĩtwo nyũmba. Ona ũcio rĩu ndathire ũguo rĩ, ũyũ makĩmuoire makĩmũtwara thibitarĩ. Mwarĩ rũnjinĩ kana mwarĩ kũ? Twarĩ mũciĩ, tarĩ rũnjinĩ. Ũiguaga matũraga kũ? Cibũ mũkaranĩria nake atĩa woima njera? Rĩu nona arĩ mũthuri ũyũ na mũtumia. Ũyũ mũtumia arĩ mwarimũ Nĩ transfer okĩte kũu ũguo nĩ kĩrĩa ekaga nĩ thukuru okĩte kũrutana. Acio acio marĩ andũ ma na gũkũ kĩrĩa manyanyuki. Rĩu ũcio mũtumia nĩ njĩrĩgĩte kũũrithĩria na kũu ũguo okorwo nĩ akoragwo nĩ onekaga thukuru ĩno nondũ nĩ nendaga twaranĩrie nake ona okorwo no ahote yaani kũnjoera kesi ĩno. Tondu thaa ici mũrĩngĩiguithania na complainant no akũrutĩre kesi ĩno nje na kũrĩa. Rĩu nĩ ndethaga ũrĩa twahota kwaranĩria nake. Rĩu ngĩrwo mũndũ ũcio nĩ aumire na kũu ũguo. Nĩ macokire mwena wa kĩrĩa mwena wa Nyanyuki. Mũirĩtu ũcio wene rĩ nĩ anyendete tondũ rĩ lakini no njuge ti kũnyenda anyendete ni nĩ kũnthakagĩra aranthakagĩra tondũ rĩ nĩ andegire mũthenya ũcio. Reke tũrĩkĩrĩrie tabarĩra hau. Aca mathĩna nĩ maingĩ mũno gũkũ tondũ no gũkũ tũikaranagia gũkũ tũikaranagia na mĩkora andũ tofauti tofauti ona aya me gũkũ nĩ andũ tofauti tofauti na mena makoro tofauti tofauti. Rĩu haha no Ngai rĩu kĩrĩa kĩratũma nyuge ũguo no ũyũ ũtũĩ mĩbango ya mũndũ ũrĩa ũngĩ nake no tokorwo mũndũ ena kĩrundu kĩũru tondũ antũ matikoragwo mahuanene. No ũthiĩ ũguo ũgĩtũka ũguo ũkaigua kinya mũbungwa nĩ athecwo ũngĩ mau maũndũ nĩ makoragwo njera. Na no ũthiĩ ũguo kinya ũkainyĩrĩrio nĩ kĩogo kinya ũgakua. Na andũ nĩ meũragaga nĩ ũndũ wa meciria maingĩ no ti maũndũ ta mau ũguo. Ingĩenda gũteithio ndekererio kana nyianyirwo cira nyianyirwo mĩaka ĩno ndaogirwo. Ũndũ ũcio naguo wĩna gĩthomo o kĩrutwo ta kĩrĩa kĩa mbere. We nĩwona ũyũ nĩ mũtumia wene na nĩ mwarimũ na ena mũrũme na nĩ aigĩrĩra kĩmwana kĩene haha na rĩrĩa kweha mũno rĩ nĩ arũga we nĩgetha atũrie mũciĩ wake no kĩmwana kĩene gĩtũre kĩnyarirĩkaga. Maũndũ mamwe Ngai nĩ arĩ maumaga thutha bwa Simon Kibe no njĩre ona arũme mũndũ nake menya mũndũ ena mwene nĩ atigane na mũndũ akorwo nĩ ahikanĩtie nĩ aikare na kĩhiko gĩake tondũ rĩu kũrĩa nja nĩ gũthũku mũno gũtirĩ na ũma no ũmwe ũrathiĩ na mbere. Nĩ igenyo theri na kwĩhithanĩra na kũrũgana kũrũga tũcira. Koguo arũme nĩ mekwenda memenyerere mũno na magĩka ũndũ ndagateng'erie meciria ambe awĩke awĩcirĩtie maita maingĩ nĩgetha agĩe na control. Rũgano rũu rwĩna gĩthomo kĩnene kĩgiĩ ihiko nyingĩ oro ũndũ ũmwe na mĩikarĩre ya andũ na kũu nja nja wa njera rũgano rwa njera njera-inĩ ya Naivasha na njĩtagwo Simon Kibe.